Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 4 mũraini wa gatandatu ikauga atiriri, Ngai ũrĩa woigire ũtheri nĩ ũthere nduma-inĩ, nowe watũmire ũtheri wake ũthere ngoro-inĩ citũ nĩguo ũtũme tũmenye riri wa Ngai, o riri ũrĩa ũkengete ũthiũ-inĩ wa Jesu Kristo. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ ũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mahoya ma o mweri tarĩki 3 mweri wa Disemba. Ndarekererio tungata ndohora kĩrĩa kĩohe thĩinĩ wanyu nĩ ndohora. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya Ithe witũ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩrĩa kĩnene mũno kũrĩ ithuĩ kĩa Jesu mũthamaki wa thayũ. Nĩ ndagũthathaiya ũrĩ haku atheru, nĩ ndagũthathaiya ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ ndagũthathaiya mũthamaki ũrĩ tha, mũthamakĩre waku nĩ mũtheru. Ngai ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo, ndĩ thĩinĩ wayo, ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ, Jehova Ngai arokũririkana. Ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ, Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Oroho tũhoe nĩguo thayũ wa Ngai ũthamake thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Ruo rwao nĩ ndarũthengia, mĩnoga yao nĩ ndamahũmũra, cioho ciao ndatuanga nyororo ciothe cia ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono, ihumo-inĩ ciao kũrĩa manyũrũrĩirio ndaria kĩrathimo, angĩ nĩ mahurunjĩte indo ciao Mwathani, macokerie indo ciao. Ndekera tu he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ, ndehera athuri, ndehera atumia, ndehera anake, ndehera airĩtu, ndehera twana twa tũhĩĩ na twana twa tũirĩtu, nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru. Ndikũmate, ndikũmabacania, ndikũmaikĩria guoko nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai. We ndũceragĩrwo kana ũhĩtwo nĩ toro, ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kũmũgoca ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ, ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ. Na makĩria ndungata ya Ngai ĩtũihũrĩre na maandĩko matheru ma Ngai mũtũra muoyo. Mũndũ ahonoka akoragwo endete Ngai mũno, akoragwo meciria make marerirĩria Ngai, meciria make marenda Ngai, no mũndũ aikaranga akamenyera Ngai. Twakĩtie mwaki wa Roho Mũtheru, o hau ũrĩ nĩho wakĩohorerwo, o hau ũrĩ nĩho waũrĩrwo, mũrigo ũrĩa wothe ũtitikĩte nĩ waũrwo nĩ thakame ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tarĩki 3 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church Gomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo. Mahoya magĩrĩirwo gũkorwo marĩ kĩhingo kĩa mũthenya na kĩhingũro kĩa ũtukũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũnyitanagĩra nao na arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ me moko-inĩ maku. Kwanarutwo magongona maritũ kĩ-bamĩrĩ,
nigetha tung'urio na tweherio no wanarugama na ithuĩ Ngai. Riu Theophilus TV turakurehera tabarĩra ya mahoya ma hwaini o muthenya wa mambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaini. Maya nĩmo mathaa ma Mwathani witũ Jesu Kristo maria atwĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya ma hwaini. Thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 19:27 mũtikaneyenje mĩtwe yanyu thikĩrĩrio-inĩ kana wĩyenje nderu ciaku mĩthia-inĩ ũcithũkie. Haha riu tũrĩkoragwo tũkĩmũrĩka kĩrĩa Ngai agũrĩire Johana thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na nĩ tũmenyete nĩ rĩarahũrĩte maũndũ maingĩ mũno ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, na rĩkarahũra ngũĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ, na Ngai witũ agatigwo arĩ Ngai na agatũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Thĩrĩa ngũrũ-rĩ nĩ thenge, tũhagĩkwo werũ wa maathani 10 ma Ngai. Oroho makĩria tũkeruta kũhĩtũkĩra wĩra ũrĩa Johana arutire. Tũhoere rũrĩmĩ rũrũ na tũrwarĩrie, tũrwĩre atĩrĩrĩ, rũrĩmĩ ĩtĩkĩra kũhonoka. Ona watua kwaria-rĩ ũkaririkana ona niĩ ndĩ mawathe-inĩ, ona niĩ ndĩ wonje-inĩ. Rekei twaũrwo andũ a Ngai rĩu tũrĩ ũgima-inĩ wa kĩroho, tũgemio tondũ kwĩna itũũra tũrathiĩ. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaini o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Yesu agĩũka nĩ ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana uruko, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Okinya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya, gatũrũmĩire gũtirĩkairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Onyokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ, rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro
tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura, nĩiyũrĩte mwaki wa marakara. Ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai ake. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka nĩngakorwo. Wega wa Mwathani ũnjingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo nĩingithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩgũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩũrĩtha na nĩũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha, no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwaki ayure jamba Jesũ mũrango
hinya Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũraka ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Jehova nĩagataĩka riko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũraka ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũraka ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Jesũ agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ akorwo nĩ athĩnirie akorwo nĩ akuire endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-inĩ anyitwo nĩ kĩeha o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno tiga mũraika wokire ũmwe akĩmũtiga nĩagĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ Mumunya akĩra athigari ũyũ nĩwe mũnyitei mũmuoe na ndakore mũngĩenda kũmũraga ũhoro nĩ wanyu Mamonyita mamwana mikana Otuko mamotwarire kũrĩ Pontio Pilatu nake ũcio mũcirithie akĩmũria ũrĩ Ngai nake Jesũ akĩmwĩra nama ndĩ Ngai nĩũkanyona nake mũtũmwo mũnene akiuga ndirĩ wake
ira tu kayo tare thoni ndirio gwika maitia watiga mwathani waku waiyukia na saitani tondu waku aya muthuku worithia baraba wanengera ayahudi mwathani mamurage tondu waku aya muthuku worithia baraba wanengera ayahudi mwathani mamurage. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũkĩrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai mwĩho na mwĩna thayũ wa Mwathani na gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai nĩ tondũ wa Jesũ Kristo kũnguĩra mũtharaba-inĩ kũnyenda na kũnyamũra, na nĩ ngatua matua mega na marũmu gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa YouTube channel itũ kana yakwa. Haha nĩho twĩtĩkĩrĩirio gũkorwo tũkĩhunjia kiugo kĩa Ngai na tũkĩaria kiugo kĩa Ngai na tũkehoka Ngai mũno nĩ tondũ wa ũtugi wake. O harĩ ũrĩ, o bũrũri-inĩ ũrĩ ũrĩ, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte, inyuothe mwĩ guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai na gũkorwo twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Rekei tũhoe. Ngai nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Jehova ona ũhoti nĩ waku. We ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. We Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We wambararaga thĩ ĩno yothe no ũkambarara matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Ndagũtũgĩria nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, ona nĩ tondũ wa ũmenyereri waku ũrĩa ũmenyereire naguo, ona ũrĩa ũmenyereire kĩgongona gĩaku naguo, na ũkamenyerera athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, we mũrĩithi ũrĩithagia na ũgakinyia rũũru. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndeiga moko-inĩ maku ngĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ũtũhe ũtugi wa magegania na ũgatũhotithia gũkorwo tũgĩthoma ibuku rĩaku itheru Ngai. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Jehova tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Nĩ twĩrirĩirie gũgũtaũkwo mũno na tũkerirĩria gũkũmenya mũno nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũthura, ona nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwamũra. Maũndũ mothe mahotekekaga nĩwe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũtheru. We mũtheru Isiraeli, kĩgongona kĩa ma ũrotĩo na ũrokumio. Ndeiga moko-inĩ maku ngĩkwĩra nĩ thengiũ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ Ngai. Tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ twĩ moko-inĩ maku, ndahoya ũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku Ngai. Jehova Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ na ũhotanĩre. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ũrogocwo na ũrokumio na ũrwambarara mũno. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga.
we Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa tha, we Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Nikĩo tuiga nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti mũtheru Isiraeli we kĩgongona kĩa ma. Twĩ harĩ we ũtungata-inĩ ũyũ, twĩrirĩirie gũtongorio nĩwe na kũrutwo nĩwe na gũthomithio nĩwe kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Jehova tũrũĩrĩre no thiĩ na mbere na gũtũgitĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 4 mũraini wa 6 ĩkauga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa woigire ũtheri nĩ ũthere nduma-inĩ, nowe watũmire ũtheri wake ũthere ngoro-inĩ citũ nĩguo ũtũme tũmenye riri wa Ngai, o riri ũrĩa ũkengete ũthiũ-inĩ wa Jesu Kristo. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ ũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mahoya ma o mweri tarĩki 3 mweri wa Disemba. Ndarekererio tungata ndohora kĩrĩa kĩohe thĩinĩ wanyu nĩ ndohora. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya ithe witũ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩrĩa kĩnene mũno kũrĩ ithuĩ kĩa Jesu mũthamaki wa thayũ. Nĩ ndagũthathaiya ũrĩ haku atheru, nĩ ndagũthathaiya ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ ndagũthathaiya mũthamaki ũrĩ tha, mũthamakĩre waku nĩ mũtheru. Ngai ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo ndĩ thĩinĩ wayo, ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ Jehova Ngai arokũririkana. Ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Oroho tũhoe nĩguo thayũ wa Ngai ũthamake thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Ruo rwao nĩ ndarũthengia, mĩnoga yao nĩ ndamahũmũra, cioho ciao ndatuanga nyororo ciothe cia ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono, ihumo-inĩ ciao kũrĩa manyũrũrĩirio ndaria kĩrathimo, angĩ nĩ mahurunjĩte indo ciao Mwathani, macokerie indo ciao. Ndekera tu he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ, ndehera athuri, ndehera atumia, ndehera anake, ndehera airĩtu, ndehera twana twa tũi na twana twa tũirĩtu, nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru. Ndikũmate, ndikũmabacania, ndikũmaikĩria guoko nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai. Wendo ceragĩrwo kanohĩtwo nĩ toro, ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire kũmũgoca. Ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ, ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ. Na makĩria ndungata ya Ngai ĩtũihũrĩre na maandĩko matheru ma Ngai mũtũra muoyo. Mũndũ ahonoka akoragwo endete Ngai mũno, akoragwo meciria make marerirĩria Ngai, meciria make marenda Ngai, no mũndũ aikaranga akamenyera Ngai. Twakĩtie mwaki wa Roho Mũtheru, o hau ũrĩ nĩho wakĩohorerwo, o hau ũrĩ nĩho waũrĩrwo, mũrigo ũrĩa wothe ũtitikĩte nĩ waũrwo nĩ thakame ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
nĩ tarĩki 6 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church Gomogo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo. Jesu araukie ubete thikutatuo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irikanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩhooto yohe gĩtuĩke mũcibi wake nĩnyitio ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Cia ũthamaki gathithĩkanio kwa ngoma kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria gĩtĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mahoya magĩrĩirwo gũkorwo marĩ kĩhingo kĩa mũthenya na kĩhingũro kĩa ũtukũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũnyitanagĩra nao na arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ me moko-inĩ maku. Kwanarutwo magongona maritũ kĩ-bamĩrĩ nĩgetha tũng'ũrio na tweherio no wanarũgama na ithuĩ Ngai. Rĩu Theophilus TV tũrakũrehera tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Maya nĩmo mathaa ma Mwathani witũ Jesu Kristo marĩa atwĩtĩkĩrie tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 19:27 mũtikaneyenje mĩtwe yanyu thikĩrĩrio-inĩ kana wĩyenje nderu ciaku mĩthia-inĩ ũcithũkie. Haha rĩu tũrĩkoragwo tũkĩmũrĩka kĩrĩa Ngai agũrĩire Johana thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio
na nĩ tũmenyete nĩ rĩarahũrĩte maũndũ maingĩ mũno ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, na rĩkarahũra ngũĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ, na Ngai witũ agatigwo arĩ o Ngai na agatũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Thĩ ĩrĩa ngũrũ-rĩ nĩ thenge, tũhagĩkwo werũ wa maathani 10 ma Ngai. Oroho makiria tukeruta kuhitukira wira uria Johana arutire. Tuhoere rurimi ruru na turwaririe turwire atiriri rurimi itikira kuhonoka. Ona watua kwaria ri ukaririkana ona nie ndi mawathe-ini, ona nie ndi wonje-ini. Rekei twaurwo andu a Ngai riu turi ugima-ini wa kiroho, tugemio tondu kwina itura turathi. Nyitanagira na Archbishop John Githiri o amwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo muno, Ngai witũ amũrathime muno muno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na Ngai witũ amũtũrie wega-inĩ wake. Mwĩkaribu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ wa Ngai, na mwĩkaribu sana nĩ tondũ wa hinya wa Ngai witũ. Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku muno, na nĩ thengio kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩtũthomete wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, na andũ nĩ mathiĩte magĩtaũkagwo nĩ kiugo kĩa Ngai, na andũ magathiĩ magĩtaũkagwo nĩ ũnene wa Ngai, na andũ magathiĩ magĩtaũkagwo nĩ ũtugi wa Ngai ũrĩa we. Ngai witũ aromũteithia na ndeithie, na Ngai witũ arotũhotanĩra rũgendo-inĩ rũrũ. Nĩtũthomete mĩraini igana ũna kuma twambĩrĩria ibuku rĩa Ezekieli, na nĩtũthiĩte wega, na nĩtũrathomire raini ya 8 na tũrathoma raini ya 9, na andũ no maragĩthiĩ magĩkomentaga ũhoro wa ciũmbe ici 4, no tũtirĩ tũrakinya harĩa ndĩrenda tũkinye, tondũ nĩndĩrenda meciria marikĩru mũno, na nĩndĩrenda ngoro ndikĩru mũno ũhoro-inĩ ũyũ, na nginya harĩa tũkinyĩtie kana nginya harĩa tũkinyĩte, so far so good. Andũ a Ngai mwĩ muoyo, na mũndũ wĩ muoyo nĩ kĩũmbe kĩ muoyo na nĩgĩkenagia Ngai. Ũguo wĩ muoyo, na wĩ muoyo wĩna ũgĩ wa Ngai na wĩna ũmenyo wa Ngai, tondũ nĩtwarĩtie na andũ nĩmandĩkĩte audio na ngacithikĩrĩria na ngaigua andũ acio Ngai me muoyo, na nĩ andũ mena ũgĩ mũnene mũno wa Ngai. Kĩndũ kĩrĩa kĩreka gũtirĩ mũndũ ũtaranjũria rĩu nĩ ta kĩu rĩu nĩkĩ kĩu kĩũmbe kĩu nĩkĩ rĩu, niĩ ũndũ ũcio nĩ ũrandigithia. Ũgakĩmenya mũndũ ũcio nĩ areciria na ndaroria na ũru, tondũ mwendi kũmenya nĩ mwendi gũtarwo, no mũthũri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Ũguo andũ komenti ciao nĩcio ciheaga hinya na igatũma amenye andũ acio me muoyo, meciria macio nĩ magima, na ngoro ĩyo nĩ ĩtuĩte matua ma kũrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai,
na nĩ tũrenda kũmenya ithuothe, to nĩ tũrenda gũtarwo. Na nĩ ngwĩciragia tũtikũnoga, nĩ tũgũcoka na thutha hanini na tũtigũkĩhana andũ arĩa ndĩramwĩrire athii na kĩhuta atĩ, na video icio imwe ciacio ndinaciona, kana nĩ gũgĩthengio gĩthengetio, no arĩa menacio no magerie gũcitũma, iria ciĩ original cia atongoria aitũ magĩcoka na kĩhuta atĩ, iria ndĩrendaga ticio ndĩronire. Nĩngwendaga tũcoke na thutha o rĩngĩ hanini, tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 1 mũraini wa 5. Tũcoke mũraini wa 5, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na ira tũrakinyĩra mũraini wa 11, no tũthoka mũraini wa 5 nĩ tũgũthiĩ na mbere na mũraini wa 12. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda tũthome laini ya 5 na ya 6 na ya 7. Gĩtũmi gĩa twĩke ũguo nĩgetha mũndũ o wothe aigue iganĩra, na mũndũ o wothe aigue nĩ anyita kiugo kĩa Ngai, na mũndũ o wothe emenye netaũkwo. Nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩwe ũtũteithagia, na Ngai nĩwe ũtũhotanagĩra maũndũ-inĩ mothe. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, ariũ na arĩ a Ithe witũ, ona ningĩ kũu thĩinĩ warĩo gũkiumĩra mĩhianĩre ya ciũmbe 4 irĩ muoyo. Nĩ twacokererwo ũhoro ũcio nĩgetha tũũnyite wega rĩu, na tũũrũmie biũ na tũũgwatĩrie. Naguo ũrĩa cionagwo ihana nĩ ũũ. Ndĩrenda gũtĩtĩrithia ũhoro ũyũ mũno, nĩgetha mũndũ o wothe aũnyite na ũtaũkwo, atĩ ona ningĩ kũu thĩinĩ warĩo gũkiumĩra mĩhianĩre ya ciũmbe 4 irĩ muoyo. Naguo ũrĩa cionagwo ihana nĩ ũũ. Mũhianĩre wacio ciothe watariĩ ta wa mũndũ. Hau nĩho ngwendaga gũkũririkania, tondũ nĩ kũrĩ njĩrire ũhoro ũcio no ũkorwo wĩ mũritũ, tondũ kĩũmbe gĩkĩ kĩrathiĩ gĩkahana ng'ombe, kĩrathiĩ gĩkahana mũrũthi, kĩrathiĩ gĩkahana ndiyo na indo iria ingĩ. No nĩ ngwenda gũgũcokia laini ya 5. Wĩo kugĩte gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtahana na gĩtatariĩ, nĩ kĩũndũ kĩngĩkũrigithia. Wambe ũthikĩrĩrie statement, na ũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai, tondũ ithuĩ haha nĩ kũrũngana tũrũnganaga, nĩ gwĩkĩrana twĩkĩranaga hinya, no ti gũkũmana. Ũguo nĩ wanyita laini ya 5 ũrĩa ĩroiga, na nĩ tũkwandĩkĩrwo hau orĩ-inĩ nĩ producer witũ Joseph Gatelu, nĩgetha ũthome wega laini ya 5. Ũigua atĩrĩrĩ, ona ningĩ kũu thĩinĩ warĩo gũkiumĩra mĩhianĩre ya ciũmbe 4 irĩ muoyo. Nĩ wanyita? Nĩ mĩhianĩre ya ciũmbe 4 irĩ muoyo. No ũgacoka ũgatarĩrio ũkerwo, naguo, Bwana asifiwe sana, naguo ũrĩa cionagwo ihana nĩ ũũ. Ũguo ũyũ nĩ mũndũ. Ũrĩa cionagwo ihana nĩ ũũ. Mũhianĩre wacio ciothe watariĩ ta wa mũndũ. Watariĩ ta wa mũndũ. Mũhianĩre wacio ciothe watariĩ ta wa mũndũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũguo rĩ, kĩndũ kĩhana mũndũ nĩ mũndũ. No mothiũ rĩ, maindo ici rĩ, nĩ harĩ mothiũ magwetetwo. Na mothiũ maya magwetetwo rĩ, nĩmo mararitũhĩra meciria-inĩ ma mũndũ
na makarituhira muonere wa mundu. No ririkana mundu uyu wa Ngai ni kuonio onirio iguru riemukite na akionio maundu maria mari kuo, akionio gukiumira mihianire ya ciumbe inya iri muoyo, naguo uria cionagwo ihana uguo muhianire wa kiumbe kiu giothe watarie o ta mundu. No mundu uyu akongererwo maundu mangi matiganite maria matakoragwo thiini wa mundu. Mundu uyu akongererwo maundu mangi ma hinya muno ma gutuma aikare ta atari mundu. No laini ya 5 ni iragutariria wega igakuonia ucio ni mundu. Na gatagati-ini ga kiria giatuma njoke hau laini ya 5, maundu maya mothe urona, muhianire uyu wothe urona, ni ngwenda gukuririkania ukoragwo rungu rwa mundu. Ni ngwenda gukuririkania muruthi wi rungu rwa mundu. Ni ngwenda gukuririkania mothiu maya mothe magwetetwo makoragwo mari rungu rwa mundu. Bwana asifiwe sana. Uguo maundu maya mundu gwitwo Ezekieli onire makiumira maciumbe inya iria iri muoyo cionagwo ihana ta mundu, muhianira wacio ciothe watarie ta wa mundu. Noguo niguo kuri na niguo kuhana. Tiga gutangika meciria na tiga guthinika ni ciumbe ici inya iri muoyo, tondu turirikiriria moko-ini mundu wa mundu. Bwana asifiwe sana. Na maundu maya mothe urutani wamo ti nigetha miruthi iteithike, ti nigetha nyoni cia rĩera-inĩ iteithike, ti nigetha nyamu iria ciumbukaga na iria itambaga iteithike, no ni tondu muthamaki wa thamaki Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aciarirwo ta mundu oke akũre mundu. Muhianire wa mũrũ wa Ngai ũngĩgĩkĩrwo hau. Kiundu giki kana ciumbe ici inya i muoyo no ituike, no cioneke, no cirorereke wega, ingitarie atia hihi. Bwana asifiwe sana. Gatagati-ini ka maundu maria mothe turi thiini wamo, uyu ni mundu urarutwo na ni mundu urathomithio uria thamaki wa iguru tarie na uria hana, na uria rangagirwo, na uria gitagirwo, na uria mweneguo ari bata naguo. Uyu ni thamaki wa iguru uraringithanio naguo tondu nduthondekeirwo nyamu cia githaka. Uthamaki wa iguru uthondekeirwo mundu uria umbitwo ari muhanire wa Ngai. No nake mundu ni tondu wa methahia na ni tondu wa mawaganu na ni tondu wa gukararia Ngai na mundu kwiyenda muno, agatongorio ni roho wa uici, agatongorio ni roho wa maheni, agatongorio ni roho wa waganu. Muhianire uyu akareherwo kindu gikumurituhira meciria, na tikuguoyohia. Ngai witu akoragwo agituguoyohia. Ngai witu atuonagia maundu maria mariho na maundu maria mari kuo uthamaki-ini wake. Kwi hindi Ngai arakaririo ni ciana cia Isiraeli, na Ngai arakara ni ciana cia Isiraeli. Musa niwe wari muthinjiri Ngai mahinda macio, na niwe wari munabii uria wathuritwo ihinda riu, na niwe watongoragia kirindi giki gia Isiraeli. Na tondu wa ngwataniro iria Musa mari nayo na Ngai, kiugo kia Ngai kiuga Musa ni aclaimire kuona Ngai, na kiuga nie no nyende gukuona nie maitho kwa maitho nie. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai. We ni uyu uria maandiko moigite,
nĩ ũĩ Ngai eyonithanirie harĩ Musa na njĩra ĩrĩkũ? Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake ona ũmũthĩ nĩ Ngai wa mawĩko, na nĩ Ngai wĩyonithanagia kũrĩ rũciaro o rũciaro o rũciaro. Hĩndĩ ĩno ya rũciaro rwa Ezekieli na Johana na andũ arĩa angĩ, ũrutani nĩ mũnene wa ũhoro wa ciũmbe inya iria i muoyo, no ũrutani nĩ mũingĩ wa ciũmbe inya iria i muoyo. Tũkĩonio maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya, na tũkĩrutwo na tũgĩthomithio ũrĩa igũrũ rĩtariĩ na ũrĩa rĩhana. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ndĩrenda gũkũririkania, ngwĩra maũndũ maya mothe ũrona tũgĩthoma na tũkĩruta, maũndũ maya mothe ũrona makĩguũrio na makĩonanio, matironanio nĩ tondũ wa nyamũ cia gĩthaka, matiraguũrio nĩ tondũ wa nyoni cia rĩera-inĩ, maraguũrio nĩ tondũ waku, tondũ wĩ wa bata ũthamaki-inĩ wa Ngai. Wĩ ũmwe wa arĩa mangĩtaranĩrio gũikarania na ciũmbe ici inya iria i muoyo na athuuri arĩa 24. No mawaganu na methahia maitũ matitũrekaga, ũũru witũ ndũtũrekaga, rũithori witũ rũtitũrekaga, ũguo tũtikinyanĩrĩtie ithimi cia gũkorwo tũrĩ atheru ta ciũmbe ici inya i muoyo. Igagĩkorwo irĩ kĩndũ gĩa gũtũruta na kĩndũ gĩa gũtũguoyohia meciria-inĩ maitũ na maitho-inĩ maitũ, nigetha twĩtigĩre Ngai ũyũ mũno na tũtaũkwo nĩ Ngai ũyũ mũno na tũmwĩrirĩrie mũno. Mwathani Ngai witũ arogocwo, Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa karaini ga gatandatũ, raini ya gatandatũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ nyamũ o yothe yacio ĩkagĩa na mothiũ mana. Mothiũ mana rĩ, ta hũra maita mana. Twambe tũkinye hau. Mothiũ mana, nyamũ o yothe yacio ĩkagĩa na mothiũ mana, ona mathagu mana. Bwana asifiwe sana. Ĩkagĩa na mothiũ mana, ona mathagu mana. Mothiũ mana rĩ, nĩ ũthiũ wa mbere haha, ũcio ũngĩ haha, na ndũrerwo nĩ saizi ĩrĩkũ. Tũtiũĩ nĩ mothiũ saizi ĩrĩkũ, no nĩ kĩndũ kĩroneka wega, na nĩ kĩndũ kĩngĩoneka wĩ kũraihu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩkagĩa na mothiũ mana, ona mathagu mana. Nyamũ o yothe. Ũngĩciria ũhoro wa mothiũ mana, nĩ ũgwati. Tondũ nĩ kĩndũ ũngĩrorera ũguo ũrigwo nĩkĩ gĩkĩ ũrona. Nĩ kĩndũ ũngĩrorera ũguo ũrigwo ũũ nĩ atĩa. No ririkana ũyũ wothe nĩ ũmbi wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Ici ciothe nĩ indo cia Ngai, nĩ ũtonga wa Ngai ũrĩa twendete, na nĩ ũtonga mũhithe ũrĩa ũtarĩ watukanio na andũ nĩ tondũ wa mawaganu maitũ. Bwana asifiwe sana. He mũndũ ũranjũririe kĩũria atĩrĩrĩ, athuri acio 24 nĩa? Nĩ kũĩkaine marĩtwa mao. Tondũ angĩkorwo ciũmbe ici inya imwe nĩ imenyekaga na igatarĩrio rĩ, athuri acio 24 ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩa? Bwana asifiwe sana. Hey, kĩu nĩkĩo kĩratũma njuge andũ a Ngai nĩ agima.
andũ a Ngai nĩ ogi. Ndiramũcokeirie o ta ũrĩa nguga ona ndagĩka-inĩ ĩno. Ithuĩ tũheagwo ũhoro wa athuri arĩa 24 na twaragĩrio na tũkerwo ũhoro wa nyamũ 4 iria irĩ muoyo na athuri 24. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũritũ mũno, na nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũhithe, na tũrorete kũgarũrĩrwo mĩario ta Babeli hau mũnyite mũno, tondũ Ngai witũ nĩonete nĩ tũtuĩkĩte serious mũno na kiugo gĩake. No ithuĩ ithenya-inĩ rĩa kũgarũrĩrwo nĩ kwerũhĩrio tũkwerũhĩrio rwario. Andũ aingĩ ona niĩ ho ngĩciria na ngĩtarĩria nĩ ndĩciragia ũhoro wa arutwo 12 a Jesu Kristo, na ngeciria ũhoro wa mĩhĩrĩga ĩrĩa 12 ya Isiraeli, tondũ na igũrũ ũrĩa rĩtarĩirio nĩ ũhoro wa kũguũrĩrio mĩhĩrĩga 12 mĩrango ĩrĩa. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ ũkũririkana ngĩgũthomithia kana tũgĩthoma, ndige gũkĩĩkĩrĩra mũno ũhoro wa mĩrango, o mũrango ũrĩa mũrutwo arũgamĩtio na ũrĩa mabangĩtwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ rekei ndĩmwĩre aguũragio ũrĩa atariĩ nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, tondũ Roho Mũtheru wa Ngai nĩwe ũgĩraga ũhoro thĩinĩ wa ngoro-inĩ ya Ngai, akaũrehera anabii makarĩrio ũrĩa Ngai arenda na ũrĩa Ngai witũ atariĩ. Thayũ na gĩkeno cionekaga rĩrĩa warutwo nĩ Roho Mũtheru warutĩka, na rĩrĩa watarĩrio nĩ Roho Mũtheru na watarĩrĩka wega ũrĩa kũhana na ũrĩa gũtariĩ. Ndiũĩ kana we nĩ ũrĩ weciria ũhoro wa athuri acio 24, no ũthamaki wa igũrũ kũrĩ andũ aingĩ aruti wĩra hamwe na Kristo, kũrĩ araika aingĩ aruti wĩra hamwe na Ngai, na harĩ araika arĩa nene na araika arĩa marĩ ũhoti. Na araika arĩa marĩ ũhoti nĩo magayaga wĩra na makagaĩra araika acio angĩ. Na gĩtũmi nĩkĩ? Ũngĩingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio 12 ũiguaga mũraika Mikaeli na araika acio angĩ magĩũkĩrĩra Ndamathia na magĩũkĩrĩra Saitani kana mũcukani, nayo Ndamathia ĩkĩarahũka na araika ayo makĩambĩrĩria kũrũa na mũraika Mikaeli. No kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga wega mũno na gĩgatũtarĩria wega Mikaeli nĩ ahotire mbara, na thutha wa Saitani kũhotwo mbara nĩ mũraika wa Ngai, mũraika Mikaeli na araika ake, akĩharũrũkio mũhuro wa riũa. Na nĩho hoimire mbugĩrĩrio nene na igũrũ rĩothe rĩgĩthangaya mũno, rĩkĩinia mũtwe rĩothe rĩkiuga ũiyĩia wakwa ĩ, kaĩ kũrĩa thĩ kũrĩ na haro ĩ. Kuona ariũ na arĩ a ithe witũ mũcukanĩrĩri wao nĩ aharũrũkio kũrĩa mũhuro wa riũa, no nĩ tondũ wa kũmenya kwĩna ũmbi mwerũ wa thakame ya gatũrũme, kwĩna ũndũ mwerũ ũroneka thĩinĩ wa thĩ, nĩgetha New Covenant ĩkorwo ĩrĩ na hinya na ĩkorwo ĩrĩ na ũhoti. Makiuga no nĩ marĩtoragia Ndamathia ĩyo, nĩ marĩtoragia mũcukani, na nĩ marĩtoragia Saitani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Tũgĩcoka tũgĩkĩrwo ũndũ ũngĩ wa hinya mũno ũrĩa ndĩrenda twĩcirie ũhoro waguo igũrũ rĩa nyamũ ici 4 irĩ muoyo, ciũmbe ici 4 irĩ muoyo.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ciũmbe ici inya irĩ muoyo. Mũndũ gwĩtwo Ezekieli acionire na maitho na akĩaria na kanua gake. Nĩtwĩrĩtwo nĩtũrĩtoragia na ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ. Nĩtũrĩtoragia na ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ. No ũira ndũrutagwo nĩ ũndũ mũndũ atonete. Ũrutagwo nĩ ũndũ ũrĩa wonete kana nĩ ũndũ ũrĩa ũiguĩte. Ũguo ũira wa Mwathani witũ Jesu Kristo tũrutaga tondũ nĩtũiguĩte na nĩtũthomete maandĩko. Na nĩerĩire mũrũ ithe witũ Toma akĩmwĩra gũkena na kũrathimwo nĩwe nĩ tondũ we nĩwona na nĩwaigua na nĩwahutia. No thutha ũyũ gũkena na kũrathimwo nĩ arĩa marĩtĩkagia nginya matonete. Ũguo ithuĩ tũrĩ arathime ona gũkĩra arutwo a Mwathani. Tondũ o nĩo matwaranire na Mwathani tũtarũ-inĩ, thabarĩ cia magũrũ, nĩo matwaranaga nake gwa Zakayo, nĩo matwaranaga nake gwa Simeoni. Bwana asifiwe sana. No gũkena na kũrathimwo nĩ ithuĩ nĩ tondũ ithuĩ tũtiarĩ ho Mwathani agĩthiĩ rũgendo hamwe na atũmwo ake. Niĩ ndiarĩ ho. Agĩthiĩ kũrĩa ndengũ gwa Simeoni. Niĩ ndiarĩ ho agĩthiĩ kũrugĩrwo mĩgate ya hĩhio kũrĩa gwa Zakayo. Mimi sikuwa, hata we haukuwa. No tũkĩrĩrwo kĩrĩro kĩa goro tondũ arĩa nĩmonire akĩringa ciama, marĩ ho akĩringia ndaka na akahingũra andũ maitho, lakini sisi hatukuwa. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũtiarĩ ho. Nĩ ũhoro tũthomaga na ũgatũingĩra na tũkawĩigua na tũkawĩtĩkia na tũgataũrĩrwo mũno nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ũguo Toma agĩtũma gĩthomo kĩa ihinda rĩrĩ kĩgacĩre. Toma agĩtũma gĩthomo kĩa ihinda rĩrĩ kĩgĩe cama. Tondũ nĩatũmire Mwathani atumũke kiugo, atumũkire oimĩte kũrĩ arĩa akuo. Bwana asifiwe sana. Na tũkĩrwo ithuĩ nĩ ithuĩ agũkena na gũcanjamũka tondũ tũrĩtĩkagia tũtonete. Na tũretĩkia ũndũ wĩho na ũgatuĩka wĩho. Tũgathoma kiugo kĩa Ngai gĩgatũtongoria maũndũ-inĩ mothe tũgetĩkia. Ũguo ithuĩ gĩkeno gitũ nĩ kĩrathimo. Kĩrathimo gitũ nĩ gĩkeno. Ndiũĩ kana nĩwanyita. Tondũ ũndũ ũcio nĩguo twarathimĩirwo nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo agĩcoka gũthiĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai gũikara guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa twatigĩirwo nĩ Jesu witũ. Na nĩngenaga mũno nĩ tondũ wa Toma gũkararia. Ona akorwo andũ manaria maũndũ matiganĩte, ũyũ ahana Toma kwaga gwĩtĩkia. Niĩ gũtirĩ mũndũ njokagĩria ngatho ta Toma. Bwana asifiwe sana. Tondũ ararutana ũrutani wa mahinda marĩa tũrĩ. Ti tondũ Petro mwĩ ngwatanĩro-inĩ ĩmwe ũkamwĩtĩkia. Thuthuria maroho. Ti tondũ mwĩ ngwatanĩro-inĩ ĩmwe na mathayo ũkamwĩtĩkia na ũkamuma thutha. Thuthuria roho ũrĩa wĩna mathayo. Akĩaga kũmetĩkia ona matũrĩte thiritũ ĩmwe nake. Akĩaga kũmathikĩrĩria ona maikaranĩtie na makarĩanĩra na makanyuanĩra nao. Bwana asifiwe sana. Na agĩtũma Mwathani eyonithanie arĩa 12 hingo ya kerĩ nĩ tondũ wa ngoro ya Toma. Na ithuĩ hau tũkĩgĩra gĩkeno nĩ tondũ wa kũrathimĩrwo gĩkeno na tũkĩrathimĩrwo gwĩtĩkia tũtonete. Haleluya. Ũguo nĩguo ũhoro tariĩ na nĩguo ũhoro hana. Rĩu maũndũ maya mũndũ gwĩtwo Ezekieli arona maũndũ ma thiri cia matu-inĩ, maũndũ mohonokio wa matu-inĩ, maũndũ marĩa mũndũ wothe angĩrirĩria kuona
na maundu mayo menyera monera karuini getagwo atia getagwo Kebali hindi ya muthamaki wetagwo Jehoiakini. Bwana asifiwe sana. Uguo kiumbe giki ndirenda gikuruta muthenya wa umuthi, na nikio ndakwirire ni indo iria Ngai ahuthagira, tondu nawe ungiona that creature ni ugwitigira, no ngikaya witite Ngai we ungikaya witite Ngai muno, ungikaya ukiriragira Ngai, ona no itarurangire nguo ni tondu uria wona na ni tondu uria waigua. Bwana asifiwe sana. Uguo muhianire wa ciumbe ici na njira huthu ni muhianire wa mundu, no mundu atitikanĩtie ki. Hena handu ndirendaga mukinye no ni ndirona tutiekinya, na ni wega ndimukinyithie ho. Uthii wa mundu urugamirire umbi wa Ngai uria we. Maundu maya mangi urona mandegwa ma miruthi ni hinya uria mundu ahetwo ni Ngai, ni uhoti uria mundu ahetwo ni Ngai, tondu mundu ni ahetwo hinya wa gukua thi na wa gukua maundu mothe ma thi. No mundu ni tondu wa kwiyenda, ona ahetwo wathani wa thi, ona ahetwo uhotani wa thi, mundu ndaiganirire. Bwana asifiwe sana. Ni akinyukirie makinya maria matumire muru wa Ngai oke, agika maundu moru matekugocithia Jehova. Uyu ni utorania na ni ngwataniro ya mundu na Ngai, tondu maundu maya mothe monagwo muhianire wacio ciothe watarie ta wa mundu, na gutiri kindu kibata maitho-ini ma Ngai ta mundu, tondu ni wira wa moko make. Niguo ibuku ria Jeremia riatwirire kana ritwiraga Ngai ni ari bata na mundu makiria maindo iria ingi ciothe, na nikio giatumire arekie murio wake wa mumwe atarie ta mundu oke aiguithanie na mundu, na ahote gutara mundu wa muthare ugwati-ini wa gikuo na ugwati-ini wa iherero. Icua-ini na kusimu ni undu umwe. Ta njokeriai, icua-ini ri na kusimu ri ni undu umwe. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome thiini wa raini ya 7 uhoro wa maguru, tondu ni hari mundu uririe kiuria na njikiria kabisa. Ngugutariria uhoro wako. Maandiko maroiga atiriri, namo maguru macio mehandite marungarite ki. Ni hari mundu unjuririe atiriri, na nindirakena muno ni uria mureciria na uria murageria kumathia kirira. Maguru maya marungarite ki Bishop ri niguo njuririo. He mithako twathakaga ya guthondeka miti, tukamikinya iguru, tukaica miti-ini iyo, tugathie turungarite na miti iyo twi kundu iguru muno. Ngwiciria ni twanona kaundu ta kau, na tutanamenya gwika uguo ri ni twarihaga andu metagwo professor mokaga thukuru na irathi-ini. Wone mundu urathie na miti, na muti ucio ri to ni muti ndwiyunaga. Bwana asifiwe sana. Ndwiyunaga, na ugakiona ciana ni ciakenerera undu ucio muno, na mundu ucio agithie kuraihu muno, no muti ucio ndureyuna. Kuguru kuu anjuririe anjire ni ndarora ri ndona tari kuguru ta kuu. Ngenaga ni riri ni kumenya ni tureciria na ni turageria gwetha, tondu ngiciria uhoro wa kiumbe giki
giteku na joint gigithie tikirathie maguru makio marungireirie ni uhoro ona gukenia ukiwona na maitho ni uhoro wa gukugusiriria ona ukiwona na maitho Bwana asifiwe sana. Ati namo makinya ma maguru macio matariĩ ta mahũngũ ma gacaũ. Gacaũ haha harĩ. Bwana asifiwe sana. Na makengaga ta gĩcango gĩthũĩtwo mũno. Gĩcango gĩthũĩtwo mũno. Mahũngũ matariĩ ta ma gacaũ na makengaga ta gĩcango gĩthũĩtwo mũno. Bwana asifiwe sana. Gĩcango nĩtũkĩonete thĩinĩ wa mũhiano ũrĩa wa Nebukadnezar, kĩroto kĩa mũthamaki ũrĩa wahandirwo kĩharo na andũ othe makĩrwo mawĩinamĩrĩra maũhoe. Niho ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Shadrach na Meshach na Abednego woimĩrire. Makĩona mũhianano na wĩ mũthũe wega, wĩna bronze iria thaka, wĩna mahiga magayanĩtio wega. Ũyũ mũhianano no gĩthakara no ũgeme atĩa tũtingĩwĩinamĩrĩra. No ririkane tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai maandĩko moigaga nĩonirio ihiga rĩgĩũka rĩkĩgũthĩra mũhianano ũcio haha magũrũ-inĩ ũgĩatũkanga. Na ihiga narĩo ũririkane nĩ ũthamaki wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na mũhianano ũcio warũndwo wagwa, hinya wa mĩhianano wothe nĩ ũgũthira, tondũ ihiga nĩrĩo rĩgũtorania. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo gĩcango nĩtũkĩonete kũndũ kũingĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Danieli, thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Ngai itheru rĩa kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Na haha nĩ gĩacokerwo rĩngĩ. Na nĩndona nĩ mwacokia kĩũria gĩakwa wega, na nĩngũcithomera o haha. Nganethire mũno na Ngai akĩrĩ o mũtugi. Mũroiga aca ti ũndũ ũmwe, ti ũndũ ũmwe, tondũ icigo-inĩ nĩkuo mwaki ũgakorwo. I think that macio nĩ meciria mega ma Beatrice, na ndinamenya hau igũrũ nĩ kĩũria kĩrĩkũ hihi kiuma kuo. Aya Lucengaruia, Lucemic nĩ kwandĩka andĩkĩte maandĩko na gĩthũngũ. Lucemic akatarĩria wega thĩinĩ wa Ezekiel 1:7. Lucengaruia nake akoiga icua nĩ mwaki, nĩ mwaki-inĩ, na kusimu nĩ irima rĩa nduma kũrĩa mũcukani ahingĩirwo acoke ahingũrirwo ihinda rĩa kinya aikio icua-inĩ. Bwana asifiwe sana. Irene wa Kamau akoiga kusimu gũtirĩ mwaki na icua nĩ rĩgakio mwaki, yani after judgment andũ magaikio icua-inĩ gwĩciria gwakwa. Hallelujah. Philo Odinya akoiga I think kusimu nĩ kwa wafu na icua-inĩ nĩ jehanamu. Lucekabu akoiga atĩrĩrĩ, no cause icua-inĩ nĩ mwaki-inĩ na kusimu nĩ kuo ngoma
ma roho mahingĩtwo. Na nĩguo Bwana asifiwe sana. Ona Lusemika tohe thĩinĩ wa Genesis 1:28, God blessed them and said to them, be fruitful and increase in numbers, fill the earth and subdue it, rule over the fish in the sea and the birds in the sky. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, Ngai witũ nĩ mwega, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ mwacokia mũndũ ũrorĩtie kĩũria kĩu. Ũhoro wa icua-inĩ nĩ twarĩkia kuma gũkũ thĩ ĩno. Kusimu nĩkuo maroho marĩa moru maikaraga. Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa ciũria cianyu. Bwana asifiwe sana. Ngũgĩciria ũrĩa ũrorĩtie kĩũria kĩu nĩ athoma na nĩona na nĩaiganĩra. Na Ngai witũ nĩ mwega. Jose ndone gĩcenjia namba ĩno 72. Okay. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, tareke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya mũgwanja ũthikĩrĩrie nĩgetha tũkinye harĩa ndĩrenda tũkinye. Namo magũrũ macio mehandĩte marũngarĩte ki. Namo makinya ma magũrũ macio matariĩ ta mahũngũ ma gacaũ, na makengaga ta gĩcango gĩthũĩtwo mũno. Ũhoro wa ciũmbe ici inya irĩ muoyo ndũgaciĩcirie mũno, no citaũkwo na njĩra ya kĩroho no indo imwe iria Ngai witũ ahũthagĩra cia wĩra wake. No maũndũ mamwe ma marĩa Ngai witũ atũguũragĩria. Bwana asifiwe sana. Ũngiumĩrĩrwo nĩ mũraika wa Ngai wĩ barabara-inĩ, ta njĩra we ũngĩka atĩa ndagĩka-inĩ ta ĩno. Wĩ barabara-inĩ rĩ, wone nĩ woimĩrĩrwo nĩ mũraika wa Ngai, either wĩ magũrũ kana wĩ na ngari, ũngĩka atĩa? Kana wĩ barabara-inĩ wone mũraika nĩ aingĩra ngari-inĩ yaku, to no aingĩre ona speed ya 300 na ikare thĩ hau, no menye ũyũ nĩ mũraika wa Mwathani, ũngĩka atĩa? Wĩ gwaku nyũmba rĩ, ũngiumĩrĩrwo nĩ mũraika wa Mwathani ũngĩka atĩa? Ona wĩ nyũmba yaku ya toro rĩ, ũngiumĩrĩrwo nĩ mũraika wa Ngai ũngĩka atĩa? Nĩ mũĩ nĩ mũbatiĩ gũkorwo mwĩ prepared psychologically, tondũ Ngai ũrĩa watungatagwo nĩ Ezekieli nowe Ngai ũrĩa twĩ nake. Ngai ũrĩa watungatagwo nĩ Isaia nĩwe Ngai ũrĩa twĩ nake. Ngai ũrĩa watungatagwo nĩ Jeremia nowe Ngai ũrĩa twĩ nake. Na Ngai ndarĩ Jeremia ũngĩetereire aciarwo, we nĩwe. Maitho maitũ kwĩ maũndũ matarenda kuona, no maitho ma Ezekieli igũrũ rĩa mũka onirio ciũmbe inya iria i muoyo, na ndairire ngoro kana agĩtũmũka kiugo kĩ magigi, to nĩ aramenya ũrĩa mũtongoragia ũrĩa atariĩ na ũrĩa ahana. Mũndũ gwĩtwo Mariamu oimĩrĩrwo nĩ mũraika nĩgetha heo ũhoro wa gũciarwo kwa Jesu Kristo, ndamakire na ndaririe ũru, tondũ rũrĩmĩ rwake nĩ rwaigaine kũgoca Ngai, meciria make nĩ maigaine gwĩciria ũhoro wa Ngai. Ithuĩ ihinda rĩrĩ nĩ ithuĩ tũhetwo roho wa mwĩhĩtwa,
no nĩ ithuĩ tũngĩruma araika Ngai na ithuĩ tũngĩruma Roho Mũtheru, tondũ ongorwo he roho ũingĩrĩte ũhonokio-inĩ nĩ roho wa guoya, na andũ makona ta we ũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkiumĩrĩrwo nĩ mũraika wa Ngai, na to ũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩonio maũndũ ta maya Ezekiel onagio. Menyai ũtungata ũyũ nĩ ũgũcenjia na nĩ ũkũgarũrũka. Menyai nĩ kũrĩ andũ mekumĩrĩrwo itindo-inĩ ciao cia kũrĩa marĩmaga ngano na thabibũ. Menyai nĩ kũrĩ andũ mekumĩrĩrwo nĩ araika Ngai na mone maũndũ manene na mone maũndũ me hinya na marĩ ũhoti kũrĩa mũtindaga mawĩra-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ mekũhũndũrĩrwo njĩra o ta ũrĩa Saũlũ ekirwo. Bwana asifiwe sana. Menyeria meciria maku gwetagĩrĩra Ngai na njĩra cia mĩthemba yothe. Menyeria ngoro yaku kwenda Ngai, na mũndũ wendete nĩ ũmenyaga nĩ akinya. Kĩrĩa gĩgĩtũma ithuĩ tũritũhĩrwo nĩ tondũ twendaga Ngai na mĩromo, no ngoro irĩ kũraihu nake. Kĩrĩa gĩgĩtũma tũritũhĩrwo ihinda rĩrĩ, na kĩrĩa gĩgĩtũma tũre tugĩte mbũngĩ tũgana kĩũmbe ta gĩkĩ, nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Bwana asifiwe sana. No menyai mwene ũhoti arĩ wĩra-inĩ, mwene hinya arĩ wĩra-inĩ. Gũtũmana ndatigĩte gũtũmana, gwĩtana Ngai ndatigĩte gwĩtana, gũthurana Ngai ndatigĩte gũthurana, kũheana wĩra Ngai ndatigĩte kũheana wĩra. No ithuĩ nĩ twendaga meciria maitũ mage gũkorwo magĩciria ũhoro wa Ngai, maikare ta me dormant. Nĩ twendaga ngoro citũ cikaiganĩra nginya harĩ ũhoti witũ wakinya, kana nginya harĩa tũrenda, handũ tũtekũgiĩka mũno, tondũ mũndũ wa ihinda rĩrĩ ndarenda handũ ekũgiĩka mũno. Maroiga matirenda stress. Bwana asifiwe sana. No nake Ngai arĩ wĩra-inĩ. Menya Ngai no akumĩrĩra handũ hothe, mũraika wa Ngai no akumĩrĩra handũ hothe, na Ngai witũ no atwĩonithanie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ mwĩto wa Ngai wĩruo ũrorete kũrekererio. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũrĩkũranaga na tareke ngwĩre, araika Ngai mathiaga kũrĩa matũmwo nĩ Ngai, na ti kuga atĩ okaga kũrĩa andũ arĩa atheru, ti kuga atĩ okaga kũrĩa andũ arĩa ega. Tarora kwa Manoa, mũng'arĩ warĩ hau metha-inĩ table room, na ũngĩ mũhithĩ ũkĩhĩa. Bwana asifiwe sana. No tondũ kwĩna mbegũ ya Ngai kuo, gũkĩgĩrwo na gũkĩheanwo Simeon, gũgĩkinyithio magũrũ kuo na gũgĩtherio, gũgĩthambio na gũkĩheanwo mũkana nĩ mũraika wa Ngai. Abai mũtigane na njohi, inyuĩ nĩ mũnyuire mũno. Na mũraika wa Ngai angĩgũkũma na ikũma rĩa gũtigana na mehia na mawaganu, ndũcokaga waganu-inĩ rĩngĩ. Tara mũndũ ta Gideon imĩrwo nĩ mũraika wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Amwĩrire we Gideon njamba ĩno. Gideon erora ũcamba harĩ, akarigwo nĩ ũrĩkũ. We Gideon njamba ĩno. Ũcio nĩ mũraika wa Mwathani. Na agĩthura Gideon na akĩmwatha ũrĩa egwĩka. Na Gideon akĩhokeka mũno ũhoro-inĩ wa gũthiĩ kũmomora kĩgongona kĩa Ngai ya ithe. Ũguo mũraika wa Mwathani akinyithirie magũrũ kwa mũrogi. Bwana asifiwe sana. Ithe wa Gideon etagwo atĩa? Etagwo Joasu. Arĩ mũrogi. Mũraika wa Ngai agĩkinyithia magũrũ kũu, na agĩkorwo Ngai kwĩ mbeũ eyoneire kuo, ĩgwĩtwo Gideon. Bwana asifiwe sana. Ndũkone gwaku ta kwĩna gĩko mũno ta Ngai atangĩkinya, egũkinya kũu.
no kena atiga garurania uria arenda kugarurania tondu ni Ngai. Ngai witu ni mwihokeku. Uguo gwitanagwo kuria Ngai arenda gukinyia mugambo na kuria Ngai arenda gwitanwo. Ngai arekaga iguru rihingukire mundu uria arenda kuhuthira na mundu uria arenda gutuma. Uguo maitho maku marwaga guoya, meciria maku maraga kuhangaika, ngoro yaku irwaga gutangika, ona gutwika Gideon ni atangikaga tondu igiri atiri nyumba-ini ya Manase ni wandu aria thini muno na matingia korirwo makiria tongu riri gutakiri murogi mutongu. Ili akiri murogi alikuwa mchawi. Bwana asifiwe sana. No Ngai arona njamba ya gutongoria na ya kurorera Israeli. Gwa Samson kwari kwa njohi. Uguo ndukaire kwanyu mucii na ndukaire kihumo giaku. Ndukaire gwaku mucii na ndukaire kihumo giaku. Na ndukae kuira kana kwinyarara. Ngai no akumirira handu hothe. Na mugambo wa Ngai no uiguo ni kila mundu. Ti family no neno. Asa. Tari mugambo wa mundu gwitwo Saulu ri. Mundu akiri muragani. Ini pegu baya. Ya uragani na guthukia kanitha. No ihinda ria kinya riria riathiriirio. Wega wa Ngai ukamuigana. Ndungitiria mugambo wa Ngai. Na matu maku magitwo ni Mwathani ndungiaga kuigua. Ndungiaga guthikiria mugambo wake no uigue. Maitho maku matingiaga kuona riri wa Ngai. Na nikio na Ezekieli egatagati-ini ka andu aria marinduritwo kana andu aria matahitwo. Iguru riemuka ti andu othe mamenyire iguru ni riemuka ni mundu gwitwo Ezekieli nigetha heo uhoro. Na taririo maundu maria marikuo. Uguo niwe gwitwo na niwe guthurwo na niwe kwamurwo. Ona korwo ciaritwo ni murogi thoguo ni murogi kana thoguo ni wakwarahura ngomi ugwitwo kamomore ngomi icio. Gideon amurirwo ithe atoe, andu a family matoe. Mulaika wa Ngai akimukora no horeri o haria ari akimuria wi mwega Gideon njamba ino. Bwana asifiwe sana. Aroro saba akawaga tondu ari omurimia wa mafuti ta andu aria angi. Bwana asifiwe sana. Uguo nake Ezekieli uhoro wa mukorire handu haria utangieciririe. Paulo uhoro wa mukorire na kigarwa gitwo Saulu handu haria atangieciririe. Mariamu mulaika wa Mwathani amumireire handu haria hau ari Mariamu tikuga ni gwetereretereire mulaika wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Onawe kuigua mugambo uyu uraigua ni Ngai urekereirie. Ona nie njiguire ho ni Ngai urekereirie njigue mugambo uyu ndiraigua na ni Ngai urekereirie uhoro wa guthoma kiugo giki giake githeru. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha muno. Bwana asifiwe sana. Menya uria Ngai arenda nawe. Na ndakwira atiriri undu muhuthu. Ezekieli uyu ndari kuo. Hayuko. No horo turathoma ni uria wekirirwo ni Ngai ngoro-ini yake. Uria Timotheo waririe akiuga. Oimite ithe wake roho thutha gwitwo Paulo. Ati uhoro ucio wekirirwo ni Ngai ngoro-ini ya mwandiki. Bwana asifiwe sana. Niki kingituma mwihuthie na niki kingituma mwinyarare. Muone ta mutangiona maundu ta maria manonwo tene. Muone ta Ngai atangimumirira nyumba-ini cianyu. Muone ta Ngai atangitungana na inyuĩ njĩra-inĩ
na muone ta Ngai atangĩtũngana na inyuĩ mĩgũnda-inĩ ta Gideoni. He hĩndĩ Daudi athire kũruta igongona mũgũnda-inĩ wa Arauna Mũjebusi, na gĩthiĩ kũruta igongona rĩu, Arauna Mũjebusi arĩ mũgũnda-inĩ ũcio. No kiugo kĩa Ngai nĩ kiugaga nĩ acereirwo nĩ araika. Ũguo handũ hau nĩ hamenyekete nĩ hatheru, handũ hau nĩ hamenyekete nĩ hega. Thutha wa ndagĩka nyinyi, Arauna Mũjebusi arĩ o wĩra-inĩ wake, kiugo kĩa Ngai kiugaga akĩinamũka agĩtũngana na mwathi wake Daudi. Nginya ona akĩmaka, kĩmũria, nĩ atĩa mũndũ oka kinya ũtanjĩrĩte? Akĩmwĩra, nĩ kwenda ndĩrenda ũhe handũ haha kũrutĩra Jehova Ngai igongona. Ũguo Ngai no atũme nginya na athamaki athĩ makumĩrĩre wĩ kũrĩa ũrĩ, athamaki mena ũteithio, no ti athamaki agũka kũruta sacrifice ciana ciaku. Na gĩikaro gĩaku gĩkamũrwo, tondũ mũgũnda-inĩ wa Arauna Mũjebusi warutirwo igongona rĩu warutĩirwo nĩ Daudi, ndwacokire gũtũũra ũguo rĩngĩ, watuĩkire mũgũnda mũrathime. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũtirĩ handũ igũrũ rĩtangĩemũka ũrĩ, gũtirĩ handũ igũrũ rĩtangĩhingũka ũrĩ, gũtirĩ handũ mũgambo mũritũ wa Ngai ũtangĩgũkinyĩrĩra ũrĩ, na gũtirĩ mũndũ ũtangĩtwo nĩ Ngai na ũtangĩthurwo nĩ Ngai, na gũtirĩ mũciĩ ũtangĩkinyĩrĩrio ũthĩnjĩri. Ũguo gũtirĩ mũciĩ Ngai atangĩamũrana, gũtirĩ mũciĩ Ngai atangĩthurana, na gũtirĩ mũciĩ Ngai atangĩamũrana atherie. Ndiĩ kana nĩ tũratwarana kana nĩ mũkomire andũ a Ngai, tondũ rĩu-inĩ Ngai nĩ etanĩte. Ũguo ndũngĩgwatia wagire gũtungata Ngai, tondũ maitũguo arĩ mwendia wa mũng'arĩ. Ndũngĩgwatia kĩgwatio uge waregire kũhunjia, tondũ aciari anyu makuire tene, rĩu inyuĩ mũgĩtigwo na thĩna, mũgĩtigwo na cũcũ wanyu na nĩ anyuaga mbakĩ. Rĩu ciĩgwatio kwa Ngai gũtirĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ndũngĩgwatia ũndũ ona ũrĩkũ, tondũ gũtirĩ handũ Ngai atangĩkumĩrĩra ũrĩ. Ndũngĩgwatia ũndũ ona ũrĩkũ, tondũ matũ maku ngwĩre mũthenya wa ũmũthĩ, na ũnjigue na ũthikĩrĩrie, matihĩtithanagia mũgambo wa mũmombi. Tarĩ no ũhĩtithanie mũgambo wa mamu wanyu na baba wanyu, atĩ wetwo nĩ mamu wanyu, Robert, haya ona ngũiguĩte tarĩ baba ũretana, onawe to ũgĩthekia andũ. Wetwo nĩ baba wanyu, ũkauga nĩ ngũiguĩte tarĩ mami witũ ũretana. Ndũhĩtithanagia mũgambo wa aciari aku. Ũguo noguo matũ maku, tondũ mũmekĩri haha nĩ Ngai, matingĩhĩtithania mũgambo wa mũmekĩri haha. Ũguo tigagai guoya kũhũthĩrwo nĩ Ngai. Maitho maku, mũmekĩri haha nĩ Ngai, na tũtiĩ nĩkĩ gĩatũmire mekĩrwo haha forehead-inĩ, makĩaga gwĩkĩrwo haha guoko-inĩ kana haha nda-inĩ. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ũguo mona ũtheri wakwa o mũciĩ haha ũnyite mũno. Maitho matihĩtanagia na matibatiĩ kuga mbu. Kaingĩ na kaingĩ ona nĩ rũtũrĩko. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ manoimĩrĩrwo nĩ Ngai makahũthia na makona ta Ngai tatabatiĩ gũkorwo akĩmoimĩrĩra. Nĩ kũrĩ andũ manarĩrio na iroto na cioneki, makona ta iroto na cioneki tarĩ cia andũ ng'ania. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Menya wĩ
wi wa bata wi kiumbe kia bata na ngwire uguo muhuro wa riũa wi kiumbe kia bata gukira ciumbe ciothe tondu we niwe muhano wa Ngai we niwe Ngai endete na niwe Ngai ekuhuthira Ngai arotuiguirira tha mundu gwitwo Ezekieli wira wake ni muritu Bwana asifiwe sana takethoma message na ya Lusegaruia angikorwo guku kwa Antichrist Ngai ni atwaragiria magutire handu Ngai atangikumirira ni undu wa ugoci wa ritwa riake matigagwo na imako ni mifango yao na mifango yao kuharagana Bwana asifiwe sana tarekei ndimwire tona kiuria hakiorio ni Lusekong'o igate God give me courage to be used by you to do your work Margaret Wairi kwa koiga amen haya oithira rori atire ndina kiuria Archbishop araikaya moimagirira andu ukona ni mundu guka wihumbite gicuka kia white na ndongimuona ũthiũ nĩũrona image hau nĩ atĩa Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ndecontradictaga ndehĩngĩcaga kĩndũ kĩa mbere kiria mundu iguaga ni thayo no ti guoya guoya no ukuherithie muno guoya no uguikie thina-ini na guoya no utume warie kana weke maundu moru muno no taririkanai ona muraika wa nduma no ke ehananitie na muraika wa utheri ukumukurana na thamiri ciaku tondu thamiri yaku wi muoyo uhonokio waku wi muoyo na niwe iguite Bwana asifiwe sana Ngai witu ni Ngai ugiciria uhoro wa thi tari maundu maria mari kuo marathie na hunjia na thirikari iria ikuo ahunjia mararega mbeca cia thirikari ni mari okuo ciate matiari kuo alafu hindi ona makinya kanitha tene ahunjia no maturire mundu uyu ni mwega ati tondu ni ehithite kanitha Goria karoho wa gukura na ri toro hindi iyo kai unabii wa Ngai wari thito mwathani Ngai witoro tuiguirira tha kai ugurio waigitwo firiji ugurio wa ihinda rika waigitwo firiji ona muraika wa nduma angĩũkehananĩtie na muraika wa ũtheri ni atangĩkĩhĩngĩca ni ndũngĩhĩngĩca ona kusimu kũngĩtũmanwo kũrĩ niĩ nĩ kũmenyekaga ũyũ nĩ egũkũrana ũguo ng'ano ici cia gũtinda andũ makiuga nĩ kwehithĩtwo anga nĩ kwehithanĩirwo anga tweciragia nĩ roho wa gũkũrana wanyu warĩ thito roho wanyu wogurio waigitwo firiji deep freezer wetereirwo umiogande muruta muri agio kanini kanini Bwana asifiwe sana
roho wa gũkũrana warĩ kũ mahinda macio? Ta wĩyũrio nawe kĩũria, wahenagio nĩ kũnyiha? Githĩ tũtiĩrĩtwo arithi tũrĩ mamenyaga na maciaro mao? Ũrĩa ciothe maneganaga atĩa mitandao-inĩ makiuga nĩguo Ngai oigĩte, nĩguo Ngai oigĩte, nĩguo Ngai oigĩte, nake gĩthire wa ithere wiki haha hatirĩ Ngai. Ona niĩ gũkĩrĩ ndakinyaga ngekunya ngona ta ngwĩte, no ngakora ũhonokio wa Ngai ũrĩ o igũrũ rĩakwa, ngakora kiugo kĩa Ngai no kĩrandongorio wega, ngakora ũtheru wa Ngai ũrĩ o hamwe nani. Akĩrĩ ũru mũno wĩna kara na thũmbĩ na mathaga mohunjia kuga nĩ kũhenio wahenirio. Acirika rĩu na ũkũmera atĩa megũkĩhenia atĩa? Acirika ti gũkĩrĩo mekũrĩo maikare nda ya mũndũ. Angĩkorwo we na nĩwe tũrorete igũrũ, nĩũroiga ũguo tiguo mwerire na tiguo mwacagũrirwo rĩ, rĩu no tiga mũndũ mũkĩgu rĩ, no ngĩmuma thutha. Ngai witũ nĩ Ngai wa maandĩko. Ona niĩ ndĩroiga o tawe Irene, tuonio nĩ ciacokio na nĩ ciakinyio hau State House, twĩtĩkie kwĩ Ngai matu-inĩ. Icokio na itwarwo na ihingũrwo tuone, tondũ no mũcokie maratathi ma thigara. Nĩ gũtirĩ ũndũ mũtangĩtwĩka inyuĩ. Nĩ tũratathi twa thigara nĩtuo tũthondekaga mbeca wega, nĩtũcikũnjaga wega. Bwana asifiwe sana. Ati kũrĩ mũhunjia ũretia 10,000 ciake iria nengerire Benihini. Mwahenagio nĩ kũnyiha? Ũhoro ũcio nĩ watũmire hĩtanie na ahunjia aingĩ mũno kĩhinda kĩu, na ngĩhĩtania na andũ amwe nĩ hĩndĩ rĩu maranjarĩria. Bwana asifiwe sana. Na tukĩhĩtania na ũmwe wathire wanjĩrĩte ona batie kũhinga kanitha Njatha-inĩ. Ngĩmwĩra ũũ, kũhinga na ndĩkie tene thiĩ ngarĩe nyama. Haiya, nĩ ihinda rĩakwa rĩa kwĩhingũra. Nĩ mũkuona Ngai witũ nĩ atũteithie. Nĩ ndĩrahoya Ngai mũno tũgĩe na ũhoro wa Ngai witũ atũhe roho wa gũkũrana. Ngai atũhe discerning spirit. Ndamwĩrire na mũgĩkira, ngĩaiguire comment hau, ngĩmũria ngui na mũndũ nĩkĩ gĩthaha? Ngui na mũndũ rĩ nĩkĩ gĩthaha? Ngui cigagwo gate-inĩ inungĩre mũndũ mwaganu na mũndũ ũkuĩte ciraha na ikamenya. No we thaha waku rĩ kaĩ wĩkũ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Angĩkorwo ngui nĩ ĩkũranaga mũndũ mũũru na mũndũ ũkuĩte ciraha rĩ, na ĩkamenya, na nĩ ngui na nĩ ya nja ya itũũra, ti ngui ĩrĩ mũtharaba-inĩ ĩrataranĩrio na mũrogi.
nyona riu na citunungagira tukiingira manyumba-inĩ maya manene cinungagira ngari ikagĩa na thaha wa kũmenya kĩndũ kĩũru no we ndũmenyaga na nĩwe mũkuĩre mũtharaba-inĩ ndigũkĩenda kuuga ũndũ no hau nawe gĩtuĩre ũrĩa ũkwenda gwĩtuĩra na niĩ ti mũndũ ndaruma nĩ kuuga ndĩroiga mũndũ etuĩre ũrĩa kwenda gwĩtuĩra Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tarekei ndĩmwĩre na ti wega kwĩyugithia. Niĩ gwĩti indo itangĩthiĩ ona ingĩtwo na nĩ ngatho kwĩ Ngai tondũ na ndikoragwo nginyanĩrĩtie ithimi cia gwĩtwo kana cia gũthiĩ. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Andũ a Ngai Mwathani arogocwo. Nĩ tũthiĩte wega na mathaa maitũ no mega tondũ no tũkĩrathimĩtwo nĩ Ithe witũ. Tukiuma haha hena maũndũ tũgũkorwo tũgwetete na nĩ kũrĩ na maũndũ tũgũkorwo tũmenyete na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ atũteithie. Na Ngai nĩ atũhotanĩre. Nĩ twanyitithania na raini ya 8 ngũthomera raini ya 12 nĩgetha rũciũ tũthiĩ na mbere na raini ya 13 ũikare nayo ũmeditate. Nacio ciathiaga irorete na mbere irũngĩrĩirie na igathiĩ cierekeire o kũndũ kũrĩa roho wa Ngai werekagĩra. Ithirona ũndũ ũyũ nĩ ũndũ ũratongorio nĩ Roho Mũtheru. Kwanja roho wa Ngai ũndũ ũcio nĩ ũndũ wĩna hinya mũno thĩinĩ wa meciria-inĩ maitũ. Ici nĩ ciũmbe itaraereweka no iratongorio na igathiĩ na kũrĩa roho wa Ngai werekagĩra. Ningĩ itiehũgũraga igĩthiĩ. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre raini ya 13 tũkinyie hau. Naho ha ũhoro wa ciũmbe icio irĩ muoyo rĩ, cionagwo ihana ta makara ma mwaki megwakana na ikonwo ihana ta icinga cia mwaki, naguo mwaki ũcio warũgarũgaga o hau gatagatĩ-inĩ ga ciũmbe icio irĩ muoyo. Ningĩ mwaki ũcio warĩrĩmbũkaga mũno, nakuo kũu mwaki-inĩ ũcio gũkoimaga rũheni. Maya nĩ maũndũ tũhutĩtie na rĩu twarĩkĩrĩria hau ũguo. Mahinda marĩa Ngai agũtũhete summarize tũthiĩ na mbere. Bwana asifiwe sana. Na twaririe hanini kũhĩtũkĩra ũhoro wa mwaki-inĩ ũcio thĩinĩ gũkoima rũheni. Ngai nĩ atũteithie na Ngai nĩ atũhotanĩre. Tareke tũthome rĩrĩ raini ya 15. Tareke tũthome raini ya 15 ũmĩkuĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndarora ciũmbe icio irĩ muoyo rĩ, nĩgetha ũhũthahũthĩrwo nĩ ũhoro, ngĩona ta he magũrũ ma ngari makinyĩte thĩ mwena-inĩ wa handũ harĩa ciũmbe icio irĩ muoyo irũngiĩ.
okuru gugakuhaniriria no anyita okuru gugakuhaniriria na kiumbe kimwe namo maguru macio magituika mana ota mothio macio. Bwana asifiwe sana. Ketobiriria haha rucio ndona kiuria ndorio ciumbe ni Wanjiru wa Njahi. Archbishop ciumbe ici ni different na zile tunajua za Revelation, tondu iria tui wira wacio ni kuga guthera Mwathani Ngai. Ni tugutuiria horo uyu tumenye utiganu niki na tumenye ici cia Ezekiel irenda kurutana atia, tondu njira yo theragerwo ni andu aya Ngai iri na urutani wayo. Muonere na muiguire wa mugambo wa Jeremia uri na urutani waguo. Muonere na muiguire wa maundu wa Ezekiel uri na urutani waguo. Ni kuri guoko kwa motho na ni kuri guoko kwa rio. Ni kuri ritho rio na ni kuri ritho rio motho. Uria ritho rio ria nyita horo tiguo ritho rio motho rinyitaga. Uria kuguru kwa motho guikagia gugikinyukia tiguo kwa rio guikagia gugikinyukia. Bwana asifiwe sana. Ni hari mundu wanjiririo na maguru matiganaine ethimaga kiratu na kuguru gwake kuorio tondu kunena nene. Aigua kiratu kiu gitina kimuhinya akamenya kiratu kiu ni gikumuigana. Ndii kana wega gwaku ni kuriku kunene, ndii kuguru gwaku ni kuriku kunene. Ndii no tundu turia tukiri thino ya Ngai. Mwathani arogocwo. Rekei tuhoe. Ngai tondu wa tha ciaku na ni tondu wa utugi waku, ndagutia na ndagukumia na ndakwambararia muno. Ndakugoca ni tondu wa uhotani waku. Ni thengio ni tondu wa urutani waku kugerera roho-ini waku mutheru. Twi moko-ini maku tugikwira ni thengio tondu ni wambaniriirie na ithuĩ ni warikia hamwe na ithuĩ. Ritwa riaku rirotugira. Wi Ngai wira-ini uyu he ugi no menyo no tauku. Uhe athuria na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ugi no menyo no tauku, nigetha tutaukwo ni mahinda maria turi. Na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani tutohona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega, na Ngai witu amutwaranirie maundu-ini mothe. Ni tukuonana mathaa ma thaa 11 nigetha tuthie na mbere ona ibuku ritu ria Jeremia, na rio Ngai witu atuteithie tutwarithie uria kwenda nigetha tuthie tukiuhigaga mundu na uria ungi. Oho no ndiraririkana gukuririkania uhoro wa mahoya ma mweri 3 kuria njatha-ini nigetha tukorwo twi hamwe na tunyitanire magongona maria Ngai ahaririirie. O undu mwe tukiraga Ngai ni thengio ni tondu wa gutuhotithia kunina mwaka uyu na gukorwo tutehukite mwena wa motho kana worio, tugakorwo turungireirie o kigongona-ini kia Ngai na tugakorwo tukiririirie kigongona-ini kia Ngai. Ni ndirakwirire kigongona Theophilus Church njatha-ini niyo Siro, icio ingi ni branch, na Siro gutire Siro igiri uthamaki-ini. Uguo ni guka mugoka Siro nigetha turutire Jehova Ngai magongona maria magiriire Siro itu, na tumwire uria turerireria thiini wa bururi-ini witu, na tutige kwiyikirira muno, tweterere turutwo na turutike. Ngai witu amurathime na mwike wega, na Ngai witu amuhotanire muno. Bye bye, God bless you.
mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante nigukorwo wi murata wa hakuhi we ukoretwo unyitiriire utungata uyu ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44 paybill itune 41981 ngai mutura moyo arokurathima hallelujah. Thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 4 mũraini wa 6 ikauga atĩrĩrĩ ngai ũrĩa oigire ũtheri nĩ ũthere nduma-inĩ nowe watũmire ũtheri wake ũthere ngoro-inĩ citũ nĩguo ũtũme tũmenye riri wa ngai o riri ũrĩa ũkengete ũthiũ-inĩ wa Jesu Kristo. Na nikio riu kanitha mutheru wa Theophilus Church Njathaini ni urakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetikira kunyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mahoya ma o mweri tarĩki 3 mweri wa Disemba. Ndarekererio tungata ndohora kĩrĩa kĩohe thĩinĩ wanyu nĩ ndohora. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya ithe witũ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩrĩa kĩnene mũno kũrĩ ithuĩ kĩa Jesu mũthamaki wa thayũ. Nĩ ndagũthathaiya ũrĩ haku atheru. Nĩ ndagũthathaiya ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtheru. Nĩ ndagũthathaiya mũthamaki ũrĩ tha. Mũthamakĩre waku nĩ mũtheru. Ngai ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo ndĩ thĩinĩ wayo ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ Jehova Ngai arokũririkana. Ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Oroho tũhoe nĩguo thayũ wa Ngai ũthamake thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Ruo rwao nĩ ndarũthengia, mĩnoga yao nĩ ndamahũmũra, cioho ciao ndatuanga nyororo ciothe cia ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono, ihumo-inĩ ciao kũrĩa manyũrũrĩirio ndaria kĩrathimo, angĩ nĩ mahurunjĩte indo ciao Mwathani macokerie indo ciao. Ndekera tu he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ. Ndehera athuri, ndehera atumia, ndehera anake, ndehera airĩtu, ndehera twana twa tũhĩĩ na twana twa tũirĩtu. Nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru. Ndikũmate, ndikũmabacania, ndikũmaikĩria guoko nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai. Wendo ceragĩrwo kanohĩtwo nĩ toro ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire kũmũgoca. Ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ. Ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ. Na makĩria ndungata ya Ngai ĩtũihũrĩre na maandĩko matheru ma Ngai mũtũra muoyo. Mũndũ ahonoka akoragwo endete Ngai mũno. Akoragwo meciria make marerirĩria Ngai, meciria make marenda Ngai. No mũndũ aikaranga akamenyera Ngai. Twakĩtie mwaki wa Roho Mũtheru, o hau ũrĩ nĩho wakĩohorerwo, o hau ũrĩ nĩho waũrĩrwo. Mũrigo ũrĩa wothe ũtitikĩte nĩ waũrwo nĩ thakame ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tarĩki 3 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church Gomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuga atĩrĩrĩ Jehova ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcakandairie kĩroko na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo nĩngithĩtio kĩgunyi no ingĩtũma
no ingĩra thiĩ ũrũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũhonokania imoko-inĩ maku hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova we mwarekanĩire hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wathuri na tumia na nake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu, hĩndĩ
mathina tiga baba kurora na kungi tiga kuhitha uthio waku hindi ya maithori mathina mandu aria me ng'endo-ini na mĩnoga yao Jehova rĩ matu-inĩ maitho maku no marona hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori na gutira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩĩri ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Theophilus TV, Murata wa Ngai.